Mũtaratara wa Kazi Mtaani warugũririo nĩ President Uhuru Kenyatta ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtirĩrĩra andũ ethĩ hĩndĩ ĩno bũrũri ũragũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Anake na airĩtu aingĩ magĩkenerera mĩeke ĩno na thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ makĩria ma andũ 4,000 nĩ magunĩkĩte nĩ mũtaratara ũyũ. No rĩu amwe gatagatĩ kao marauga matirĩhĩtwo na mũthenya wa gatatũ mekinyĩtie nja ya wabici cia thirikari nene kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ makĩenda gũthikĩrĩrio na makongerera atĩ thĩna wao nĩ mbeca. Tũrĩ roughly andũ 416 no marauga nĩ andũ 216, of which andũ aya othe nĩ tũrutĩte wĩra na tũrutĩte nginya mĩtaro ya majengo na gũkũ kũndũ mũtangĩenda nginya kuona, na matiratũrĩha mbeca citũ. Matinda maigũtwĩra atĩ nĩ magũtũrĩha Tuesday, magatũpostponera thikũ. Rĩu tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo 10,000 matigũtũrĩha rĩ, ciathiĩ na mbere nĩ magũtũrĩha? Na mbeca nĩ ciarekereirio, ithuĩ nĩ tũrĩhwo mbeca citũ. Mũnini wa komishona wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ taũni augĩte atĩ nĩ kwarĩ na thĩna wa kwĩyandĩkithia na watangĩkĩrwo kũigana thĩna ũyũ wothe nĩ ũkũrigitwo. As we speak, payroll yao rĩu ĩtigĩtio kũrĩhwo, nĩ thiĩte process ciothe kinya ĩgakinya gwa Safaricom, koguo ĩtigĩtie kũrĩhwo. Na no ndĩmorie matuĩke andũ patient, meterere mbeca ciao, nĩ mekuona. Thirikari ndĩngĩgũtunya mbeca na tũtirikuruitĩte andũ excess atĩ nĩ mekwagĩrwo mbeca. Koguo rĩ, as we are within the range, nĩ ndĩramoria na gĩtĩo mũno marute wĩra na momĩrĩrie, mbia ciao nĩ mekũrĩhwo. No nao anake aya na airĩtu marauga nĩ metereire kũigana na marenda mbeca ciao na ihenya. Rĩu mbeca ici citũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciauma, kana ũgatũmĩrwo message ũkerwo atĩrĩrĩ, ũgĩeterere mbeca nĩ cigagĩũka mũthenya mũna ĩ, kana ũkĩheo karithiti ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũkoyaga indo, mbeca ciagĩũka rĩ, nĩ ũgacokia kĩ mbeca ciaku. Tũkoretwo tũgĩũka gũkũ, tũkaga o hingo ciothe, tũkerwo nĩ tũkũrĩhwo, tũkahenio, tũkahenio, tũkahenio. Rĩu ona andũ nĩ manogete nĩ maheni. Mathiĩ gũcina mataĩri bara, wona mathiĩ gwakia mĩaki bara, rĩu ngũndirana nao ta criminals, ndikũndirana nao tarĩ workers. Koguo mahorere o harĩa marĩ. They are supposed to be disciplined. Ũhoro wa kũhinga bara, gwakia mataĩri, gũka kugĩrĩria haha, gũikia mahiga kana kĩ, icio ciothe nĩ ndarega. Meterere na mbia ciao nĩ me na niĩ ndĩrahoya Ngai mũno na ndĩna mwĩhoko wiki ĩno ĩgĩthira megũkorwo marĩ arĩhe. Thutha wa kũruta wĩra wa gũtheria taũni ĩno na nja ya taũni ĩno, anake aya na airĩtu marauga marenda maheo mbeca ciao kuona nĩcio mararorete igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.